stesheni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaine. For junior schools, the recommended rate is 15,043, and for senior schools, the recommended rate of capitation is 22,257. Githomo kugumirwo ni urito thutha thirikari kwa kurekereria bilioni 64 cia gugitereba. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages. Thirikari kuruguria mubango wa bilioni 5 wa kuhe andu ethe mawira kaunti-ini ciothe bururi-ini tiga Nairobi. Ti kwega. Ni kuritu. Onjoria gukaya ni thogora wa iguru wa kuhura biashara bururi-ini. Na muingi wa Kiambu kuruta mawoni nderetini ya watho wa kigina ya mwaka uyu. Tariki na 5 mweri wa gatandatu twacokire ngatho cia monyota mutigo ni gutucagura na gutuhokera mathaa maku tukumenyithie maria mothe mahanikite gukinya ithaa riri. Liz Wangari niwe twi nake ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauni na njira ciko yetao muriuki wa mucoki na maya ni mohoro maria turi namo. Andu arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩro ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩ andũ rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Matigari mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Tharĩkĩro-inĩ ĩno nyũmba cigana ũna nĩ icinĩtwo, andũ angĩ magatigwo matarĩ na ũikaro, mũingĩ ũgĩkaĩra honge cia ũgitĩri cioe makinya ma naihenya ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kuringana na aikari a itura ria Matigari Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, icanjama kireyumiririe hindi ria anake eri marakinyire itura riri kugura muguka kuma kuri muonjori umwe wa itura riri. Wakakuja wakanibishia na mimi nikawafungulia, lakini walikuja wakiwa wamewaka. Wapenye wanakuja walikuwa wanakuja wakiwa wanagombana. Sasa kenye walikuwa wanataka kwa mimi nikamwambia kenye mugoka mwenyewe sina, imeisha. Love story venye nilikuwa nasikia wakiwa wanapiga kelele nikamwambia watoke nje, juu mimi sitaki kelele ya mtu yeyote. Kuringana na mwendi uyu, anake eri marokire magicongoiranaga na marathio makigusanagia, makioneka ta hari undu mataraiguithanagiria. Venye walitoka nje tukasikia bado tu wanagombana, bangu akasikia sauti ya watu wakigombana kwa nje. Akakimbia, venye alikimbia akakuta watu tayari wameshashikana. Venye anataka kuwagawa hivi wakagonga msee. Sasa mimi nikasikia sauti ya nini? Ya msee akiwa anapiga kelele. Mimi kutoka nje kutaka kukuta hivi wakaniekelea mimi rungu hapa kwa kichwa. Wakati mwenye nyumba mwenye alikuwa anauza mkoka kuamka kuagawa akapiga huyo mama. Na rucini ruria rurarumirire umwe wa anake aya arakorirwo oragitwo. Ilipofika asubuhi wale jamii wakakuja na saa hiyo askari akakuja kama mwendo wa 1:30 hivi. Wakakuta huyo mtu akiwa ameshaaga kweli. Na kuona mwiri wake urerikana urari hakuhi na mucii kwa mundu wa ruriri rungi, andu a ruriri rwa mwanake uyu maroka na maratharikira mucii ucio na gucungiriria gikuo kia mundu umwe. Hapo ndiye alidungwa mkuki, kapigwa kisu mpaka kijana akaaga. Huyo ndiye alikuwa tegemeo ya familia yangu. Niko na mtoto hata ako secondary na wengine wako primary. Kuna watoto 4. Naomba tu niangalie, nyumba imechomwa, kila kitu, hakuna, mbuzi imeenda. Ngui isiracungiriirie uici munene, uthukangia wa indo na micii gucinwo, na aria maretharire riu mambite kambi kanitha-ini umwe tauni-ini ya Rumuruti iria iri kilomita 15 kuma itura riri ria Matigari. Akachoma manyumba hapo, akiendelea kuchoma hizo manyumba, akachoma pikipiki 2 imeteketea. Kwa hivyo serikali ashughulikie
wasasi hiyo mali yote ambalo imeibwa iweze kurikafwa na kurudishwa yote. Hao watu wamekuwa displaced kutoka kwa ile makao ambao wamenunua. Hao watu wako na hatimiliki ya hizo mashamba. Hapo ni kwao na wamenunua na wanastahili kulindwa pamoja na mali yao. OCPD wa Rumuruti Francis Ing'ang'a augite ni marethana na uria urari na mwanake uyu niguo amateithiririe gukura kihumo kia ngucanio iyo gukwakiranira gucokereria kwa ugitiri itura-ini riri. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Ekiwangari ni riboti yo kungi nakuo mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hamwe na gikundi kia Okoa Uchumi nio Aisha ikuhi kuregana na riendekithia ria watho wa kigina wa mwaka uyu ria kuhe rutha ruhonge rwa KRA kuguria thiri cia kiwonjoria hari maundu megi a Kenya toria KRA igienda. Ndindi augite kuri na mawatho magathikitwo ma kugitira thiri cia a Kenya uo KRA yagĩrĩirwo ni kuruta wira wa ungania wa magoti gutari guthuthuria a Kenya undu uria ni mugaru na watho. Mwangi wa Maina ena riboti eno na njira ndikiro. We will be able to provide hamwe na mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka uyu ni guteaniria gicunje kia 59A kamuhari ka 1B ka mitaratara ya ugania wa magoti karia gathanite komishona wa KRA ndagĩrĩirwo ni gwatha mundu ahithurie kana agane na KRA thiri cia wonjoria kana maundu mathiri megie mundu maria biacara ingikorwo ciuwe iguru ria customer ciao. Riendekithia riri rithiete na mbere na gutungia uregani munene ni atongoria na ikundi tiganite makiuga ti wira wa KRA guthuthuragia a Kenya na gutonyerera maundu matamakonie. Kazi ya KRA inalinda mabiashara na kazi yake ni kuokota kodi kwa sababu nchi itaenda mbele, lakini hawezi pewa ruhusa ati sasa watakuwa wanachukuza Mkenya kila kitu ambaye anafanya. They must have limits. Every institution of government to have limit within their mandate. Mubunge Ndindi Nyoro na uria urari muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini oigite ni mahitia kwagarara mawatho maria magathikitwo ma kugitira thiri cia kiwonjoria na maundu ma mwanya makonia a Kenya maria mari rungu rwa biashara itiganite. Ningeuliza, even when we are doing policies around institutions, tusifanye ile ina favor sisi katika siasa yetu ya hiyo wakati. Institutions like KRA, institutions kama zile zingine zote, wacha zifanye kazi yao professionally. Currently, there are laws in Kenya that protect every Kenyan when it comes to their data. We cannot afford then to open that floodgate. Ona gikundi gia gutetera a Kenya kia Okoa Uchumi kiugite kuri na kihu kiubeke gia gwitikiria KRA gucuthiriria thiri cia Kenya makiuga maundu ma mwanya maya guthogwo kugwa moko-ini maundu matetikiritio gwata uhotekeku wa guthoga githurano giukite. Beyond individual privacy, the political consequences are dire. With unrestricted access to vast troves of data, there is a real risk of voter targeting, political profiling, and electoral interference. Ikundi makiria ya 10 iria iheanite mawoni kuri kamiti ya kigina hamwe nacio kiama kia mawakiri ni ireganite na riendekithia riri kiuga uguo ni kwagarara watho na bunge yagirwo ni guteaniria riendekithia riu. This is an affront to the data protection principles that are enshrined in section 26 of the Data Protection Act. Hinde ya giikaro na komishona munene wa KRA kamiti ya bunge igie kigina ni tetetie KRA kienda kumenya gitumi kio gia kwenda kuheo mahinya makiria orire kwirikanite KRA kuretwo gicuthiriria maundu mathiri ma a Kenya kuhitukira mutambo wa kwandikithia biashara wa iTax. Kuhitukira mutambo uyu KRA irerikana ni kuranaga kuria mundu ari kuria aikaraga besha iria onganagia o mweri na maundu maingi ma a Kenya mathiri. KRA yugite riendekithia riri ria hitukio uhoro uria iri onganagia ndiriganaga na honge ingi o ciothe. Randomly we are able to access all this personal information already in your system. So if you grant the powers that you seek here, how would you guarantee Kenyans that their data will be protected if already all that data will be available online? The objective is not to open and avail data from our side to any other party, but for us to be able to acquire the data that is necessary for purposes of
tax adjudication or tax assessment. Kamite ya kigina ithiete na mbere kũngania mawoni mbere ya mendekithia mawatho wa kigina matemanĩtio bunge-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwangi nĩ riboti yo. Nayo kamite ya bunge ĩgĩkĩgĩna na mĩbango ya bũrũri nĩ ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ wa kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ tũrĩ. Na torĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki anatarĩria, ti andũ aingĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kũruta mawoni mao igũrũ rĩa ndeto ĩno. Kamite ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti ĩrĩ nginya na mũthenya wa Kiumia tareki 8 gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ kuma kaunti 11 nĩguo nao macokererie mendekithia mau nginyagia aramithi aikari a kaunti ya Kiambu makĩyumĩria. Tutiokete Kiambu hindi wege koguo ni turathi gutwara maoni maya kuri raia kuria mari na iguru woguo hege tura publish getagwo explainer irageria ko explain kana kweretha in a simpler language maundu mare kwa niguo kugeria kweheria propaganda iria cirikuo. Ona gũtuĩka mũingĩ ndũneyumĩria na namba nene, arĩa maumĩrire maneana mendekithia mao. Record ama history taking into account what we really want, and there's evidence of that. Last year we had massive protests regarding the finance bill, so I hope this year there'll be a change. Aingĩ marauga matinaheo ihinda rĩa kwamba gũthoma mendekithia maya marĩa marĩ ndereti-inĩ ĩno, gũkũ angĩ makiuga magaga kwĩyumĩria kuona monaga mendekithia mao ta mataiguagwo kana gwĩkĩrĩrwo. Nĩ tondũ maheanaga views ciao, mawoni mao makaga kũrutithio wĩra, nĩkĩo andũ rĩngĩ marega gũka makaigino no ti kwenda kwao, nĩ tondũ matirutagĩrwo ũrĩa marenda. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kuria Kimani akiuga no mendekithie hĩndĩ ĩngĩ aharĩria a ndereti ĩno magacabithia mendekithia maya ma kĩgĩna na thiomi iria mũingĩ ũkũiyũkia na ũnyite na ihenya. Harĩ maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda mamũrĩkwo nĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA gwĩtĩkĩrio kuonaga maũndũ kĩũmbe ma mũndũ, kweherio kwa magoti makuruhaine na ũrĩmi na indo cia ũrĩmi, na andũ arĩa marĩ mawathe makĩenda igoti rĩrĩa rĩrĩhagio indo iria mahũthagĩra ciehererio magoti onacio. Kama clause ya data protection, first of all KRA story implementation and data protection, I think that's going beyond the limit. Devices kana areas to a persons with disabilities mahũthagĩra ta crutches ta ĩno ciahota gũcokio rĩngĩ to exemptions nĩcikũhota kũ raise the cost very high. Abunge nĩo magakorwo na itua rĩa mũico rĩa kũhĩtũkia ndereti ĩno kana kũregana nayo. Rita rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩgĩthema maũndũ na kweheria mũhuhu ũngĩtũma a Kenya kũrũrũngana nĩguo kuha abunge ao kwaga gũkamĩhĩtũkia. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩrĩ nginyagia na tareki 12 gũkorwo ĩcokanĩrĩirie mawoni ma mũingĩ kuma kaunti 11 gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩguo makorwo magĩteithĩrĩria harĩ gũthondeka bajeti ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gĩkunga riboti yo tũrĩ harĩ ũhoro wa bajeti na thũgũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thutha wa gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 kumana na kuongerereka kwa magoti marĩa a Kenya matetirie na njĩra nene, a Kenya no mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na ũritũ wa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ona mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ hamwe na mawatho kana watho wa kĩgĩna nĩ iraritũhia thogora wa kũhũra biacara. Arĩa twanĩirie nao maugĩte kuongerereka kwa magoti gũtũmĩte biacara ĩritũhe ona makĩria, makiuga thogora wa igũrũ wa marĩhi ma nyũmba na nginya magoti harĩ thũgũrĩ itiganĩte no mamwe ma maũndũ marĩa maracambicũra rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. Ikua wa Boshi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ti kwega nĩ kũritũ. Akenya no mathiĩte na mbere kũmenereria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na makiria gwakinya nĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na makiria makiorota kuongerereka kwa magoti kuria kumahinyĩrĩirie makiria. Raisi wa igũrũ mũno twarĩ ha kĩbaũ tene na raisi twarĩ ha 50 rĩu ũkona nona economy nĩ nditũ mũno, rĩu ona mbere kwarĩ kwegega no theci nĩ kũritũ mũno, mũtũrĩre ti mwega ona hanini. Kũringana na onjoria ya kuma kaunti-inĩ ya Laikipia,
kuongererwo kwa magoti ma mĩgũnda nĩmo matwarĩrĩirie wonjoria kũritũha makĩria, kuona ene nyũmba nĩ mongereire marĩhi ma nyũmba, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie aingĩ kũremwo nĩ kũrĩha marĩhi maya na kũhinga mawĩra mao. Marĩ igũrũ mũno na nyuki, na nĩ tũngĩahoya landlords mũno aya tuma nao tũmorie na gĩtĩo kono manyihanyihie matige kũingata investors. Mwena wa Nyamakima mũciĩ wa Nairobi, onjoria magĩcakaya magoti maritũ marĩa mongereirwo harĩ kũrehe mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gũtiganĩria wonjoria na nyũmba cia biacara, makĩorota thirikari nĩ kũgathĩka magoti mahithanĩtie biacara-inĩ na ũguo kũhatĩka rĩera rĩa kũhũra biacara. Import duty gũgĩcoka gũkĩgĩa na tũmagoti tũingĩ andũ mararĩhio here and there, indo cioka ĩtagwo atĩa, railway development levy, kwĩ fuel levy, kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũrĩhagio thĩinĩ wa kĩrĩa, ũkona ciathiĩ cikiongagĩrĩrwo small percentages that are no percentages icio ona cie nini. Let's say it is 1.1%. Ciongererwo mũrigo-inĩ waku iũkaga kĩndũ kĩnene mũno gĩka impact thogora wa kĩndũ kĩu. Endia a irabu nao matitigĩtwo na thutha, nao magĩtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte agũri aingĩ nĩ mathamĩte irabu-inĩ na gwetha njohi cia raithi thutha wa kũremwo nĩ gũkinya bei ya njohi iria ikinyanĩirie ikĩro, onao makiuga magoti nĩ mamahinyĩrĩirie makĩria. Tũkoretwo tũkĩigĩrĩrwo mũrigo wa kuongererwo magoti o hĩndĩ product iria tũrendia nacio cirongererwo magoti. Rita rĩrĩ nĩ gwetha alternative, na mũno sekta-inĩ cia gĩthomo twanjie gũthomithia andũ aitũ indo iria twĩ nacio gũkũ bũrũri wa Kenya, iria cingĩtũma Kenya ĩkorwo na mbeca nyingĩ, ũrĩmi ũngĩtũma Kenya ĩkorwo na mbeca nyingĩ, tũtige gũtũũra na ũrĩmi ũrĩa wa ũndũire wa ũtene. Onjoria nini nao matitigĩtwo na thutha. Nĩ maya rĩ, biacara nĩ icokete thĩ mũno ndũngĩciringithania na last year, tondũ ta last year kũringana na thaa ici harĩa tũrĩ, wiki ĩno na ndingĩkwĩra nĩ nyendetie kĩratũ, ingĩkwĩra no ngũheririe marũa anga wĩke atĩa nginya biacara yaku we mwene, ona ũgĩũka gwĩtio mbeca cia nyũmba ndũrĩ, tondũ na nyũmba ĩyo mbeca iria ndĩracokia biacara ĩyo rabidi nginya ũmĩrute na nja ũmĩextend na nja nĩgetha ũhote kũgĩra mbeca ona wethe nginya cia license na ũhote kũrĩha nyũmba na we mwene ũhote kwĩiga. So nĩngiuga kũringana na mũtaaramu wa mathabu akiuga harĩ bata wa thirikari gũthondeka rĩera rĩa wonjoria nĩguo kũhota kũngania magoti, kuona kũhĩtũkĩra njĩra ĩno biacara nĩ kũgacĩra na nĩ gũkorwo ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa kũrĩha magoti hatarĩ kũhatĩrĩrĩka. Thirikari ĩhote kuhe andũ mwĩhoko na kuhe biacara mwĩhoko rĩ, nĩagĩrĩirwo gũtiga gũcenjagia mawatho ma magoti every now and then. Ene ngari cia ũkui nao makiuga ona biacara yao yerekeire kũhuka, kuona nĩ mahinyĩrĩirio mena yothe ĩhutanagia na ũkui ta insurance, maguta, magũrũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mwena wa maguta nĩ tũrĩa hihinye, mwena wa thibea tũrĩa hihinye, mwena wa tairi tũrĩa hihinye, mwena wa insurance tũrĩa hihinye. Kuoko magoti maya no mathi manyihanyihĩtio na maũndũ marĩa overheads cia matatũ-inĩ cikorwo cinyihanyihe. Ngwĩciria wĩra no tikuga nĩ ũkwagĩra mũno, no tũthiathie makinya maigana ona tũcoke harĩa tũrakĩrĩ, tondũ rĩu nĩ gũitĩka tũraitĩka ongerera ngirabu. Mothe Kenda wa 10 nĩ atĩ ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari kũmarora na ritho rĩa tha rĩrĩ thirikari yerekeire gũthoma bajeti ya mwaka ũyũ kiumia twerekeire. Ici bajeti irathondekwo rĩ, no nyende marĩrĩrie ũhoro wa arĩmi, okorwo nĩ irio icio ikagĩa raithi, okorwo nĩ fertilizer icio, okorwo nĩ kĩ ikagĩa raithi, nĩguo na ithuĩ tũkahota kũrĩma na tũkahota kwenderia andũ. Tũrorerwo magoti mũno marĩa mararĩhio, tondũ kwĩna magoti maingĩ mũno mwonjoria ararĩhio. Tũikare thĩ twethe njĩra ingĩ na policy makers maciarwo ingĩ mũno nĩgetha marehe policy ingĩ njerũ iria cigĩtũma thirikari yone mbia handũ ha gũtũra tũtaxagwo kanyamũ kamwe karĩa gatũraga gataxagwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tũikire ũkinya hau tũkinyĩte, ndũgathenge mĩtambo-inĩ na twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũkũharĩirie.
thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no muhaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marehi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Ni uretha broti gukuhina Thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Cina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhina macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Raya, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthii nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwa maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindo kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704000111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Urakugia we ni kuona mundu uyu ari iguru riaku Fanracha. Anupama ari iguru riaku. Wekirire itu today, please. Yeah, please. We. Kwacho mude wageria wano cio we. Twacokereria tukumenyithie ciĩgiĩ gĩthomo. Cukuru cia mũthingi na cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ irathambĩra iria-inĩ rĩa mathirĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩrĩ na thirĩ wacio wa ciringi bilioni 64 arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo. Minister Julius Ogamba augĩte mathirĩ maya maibĩrĩirio nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo cukuru nĩ thirikari ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire.
mwandĩkĩte wa mohoro gwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno ya marĩa meyumĩrĩtie bunge-inĩ ya bũrũri. Minister wa Kithomo Julius Ogamba ari mbere ya kamiti ya bunge ya Kithomo ugite thirĩ wa ciringi bilioni 64 uri thirikari iri naguo wa thukuru cia muthingi na secondary niguo batereirie rubonge rwa mathomo amu mbeca iria igahagĩrwo mathukuru itikoretwo ikirekererio ibinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kwa ibinda rĩa mĩaka 5 mĩbĩtũku. I'm seeing your proposal is to raise the capitation from 1,420, which is paltry, to another paltry figure of 2,238. Is this even going to be helpful? Will this solve the problem? Honorable Mbowe has indicated 64 billion. It could well be the correct figure. The question that we are grappling with as a ministry is, what do we do with it? But even as we are grappling with it, we are still not getting the figure that we are budgeted for from the exchequer because it's not enough. Abunge aya makiagathana Ogamba mamutindĩkĩte aumbere atĩ gĩthomo ti kĩa bure ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga amu aciari nĩo mabinyĩrĩrĩkaga kĩmũbuko kũrĩbĩra indo nyingĩ iria irabatarania ta mbeca cia igeranio na mathako. The sub-area and what have you, who runs the activities at those levels? You are telling us that you are the people who run. No, tell the country that you are lying. It is a parent who caution and who runs the activities. It's not the ministry, it's not the government. Why don't you relook on how you disburse the money? Why retain 40% at the headquarters where we have less than 10% of the population? Why don't you remain with 10% and disburse the junk of the money down to the sub-county, county, and regional? The number of students is increasing. The figure remains the same. The disbursement continues being squeezed, not increasing at the same rate. And that's because of the status in the economy, which everybody understands. Kũringana na ministry ya Kithomo, thukuru nĩ ibetwo kĩgĩna ta ũrĩa kũbatie ũgũkĩririkano rĩrĩ gũtigĩtie tamu ĩmwe mwaka ũthire thirikari ĩrekereirie ciringi bilioni 28.8 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 barĩ igana. The amount that is allocated for exams, internal exams, is it enough to pay for the exams that they must do on a regular basis? Because currently these exams are actually some online. And I know that head teachers are asking upwards of 100 to 300 shillings for them to go and download exams for the children to do. It is a life problem, it's a current problem, it's a problem that we are grappling with, and we hope to get a solution. Ibinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩrarekereria ciringi 1,420 kũrĩ o mũrutwo wa thukuru cia mũthingi o mwaka ithenya-inĩ rĩa ciringi 2,238 iria ciendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya Kithomo. Rũbonge rũrũ rũgĩteta rwongererwo kĩgĩna. And the question was, thutha wa kwĩrĩkana mbeca iria igayagĩrwo mũrutwo o mwaka nĩ thirikari itiraigana nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩtie ciũria nyingĩ ona gũkĩra macokio kũrĩ mũingĩ ũkĩũria Kithomo nĩ kĩa bure igana kwa igana bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Thengiũ Mase nĩ riboti ĩyo. Tũkũmenyithie ciĩgiĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũramata marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũĩkaine ta Climate Works ũrĩa ũgũtambio thĩinĩ wa kaunti 46. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna andũ ethĩ 113 guothe bũrũri-inĩ, itanya arĩ kũnyihia kĩgirĩko kĩa wagi wa mawĩra. Gĩtonga wa Mbũi nĩ aratarĩria. Andũ ethĩ arĩa maretha wĩra kũhetũkĩra mũbango wa thirikari wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa ũrananio ta Climate Works kaunti-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ rĩu mena thikũ 10 cia kwĩyandĩkithia rũrenda-inĩ rwa thirikari rwa wĩra ũyũ. Hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ na ũrĩa ũkũguna Akenya 113 kuma kaunti ciothe tiga tu kaunti ya Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki wa manyũmba Charles Hinga augĩte thirikari nĩ igĩte keheri bilioni 5 nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũyũ. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have
activities such as expansion of drainages along the roads. We are going to have even roads which are being done either from cobblestone, from Cabro. Thutha wa kwiyandikithia rurenda-ini ruru, andu ethi aria makwetũka ngero-ini no makwamũrwo ni macibũ na nini ao, o famĩrĩ ĩkĩheo tubathi o ĩmwe tu nĩguo kũnina ungumania ũrĩa ũgũmagĩra macibũ hĩndĩ ya mĩbango ta ĩno. You work for 10 days, you take a break for 10 days. It's an opportunity to acquire some skill, which then would allow you to do the next available job opportunity that we continue to push as an administration. Igũrũ waguo thirikari nene nĩ ĩkanĩte atĩ nĩ ĩraingĩrĩra ũruti wa wĩra wa thirikari cia kaunti. Kwa mũhiano, arĩ gwaka thoko kũhetũkĩra igoti rĩrĩa Akenya mararengwo rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ handũ ha gwaka nyũmba ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Gĩtonga na riboti yo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Nandi Hills Bernard Kituru augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wake kũhithũria ũrĩa thũgũrĩ ya ciĩga cia mwĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Medihill, ũndũ ũrĩa wĩrĩga gũtumũka ica ikuhĩ thutha wa anake kuga higo ciao nĩ ciarutirwo. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, Mũmbunge Kituru augĩte raia anja wa bũrũri makoretwo makĩrĩha mũigana wa ciringi milioni 30 harĩ o higo, no aria marendia higo icio makinyĩragwo nĩ ciringi 500 tu. Gĩcimo Joseph nĩ aratarĩria. A very tight whip. Mũmbunge wa Nandi Hills Bernard Kituru nĩ anĩrĩire ũgitĩri wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa kũhithũria wendia wa higo na njĩra ya kũhenereria mbeũ njĩthĩ iria icokaga gũtwarwo nja wa bũrũri. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ, Kituru augĩte atĩ thibitarĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na agũri marĩ na uge mũnene kuma nja wa bũrũri na gũcũngĩrĩria makĩria ma anake 400 gwĩkora mũtego-inĩ ũyũ. There are brokers who came while the young men are in the shopping centers relaxing in one of the evenings, and they told them there is an easy way you can make money. Kituru augĩte mbere ya mbeũ njĩthĩ aya gũtũngio waro ũyũ mambaga gũtunywo ibandĩ ciao. The ID for Amon Kipruto Meli was taken away and it was developed for an alien ID. Mũmbunge ũyũ augĩte thibitarĩ makoretwo makĩnyitanĩra na aruna ao nja wa bũrũri na kũrĩa mũgũri arutaga makĩria ma ciringi milioni 30. Thutha ũcio Akenya arĩa marendia higo makarĩhwo thĩ wa ciringi milioni 1. The countries noted this, that there was an international racket of illegal organ harvesting. Aingĩ arĩa makoretwo makĩgũra higo cia Kenya, Kituru augĩte nĩ raia a bũrũri wa Israel, Jerumani, Uganda gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Information was given to me by the people who are actually working in Medihill. They tracked my vehicle around Eldoret and they cornered them near Brookside. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge yegemaine na ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa kũmũrĩka mawoni kuma kũrĩ mũingĩ gwa kahinda ga thikũ 90 ciũkĩte wegemaine na thũgũrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Egio Gĩcimo na riboti yo kũgana kwĩtemena rĩa kũgitĩra ciana iria cikaraga icagi-inĩ cia Wĩtemere, Kĩawara na Gĩthĩnjĩro thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Majengo kaunti-inĩ ya Nyeri. Aciari nĩ mathingatĩtwo gũthuthuria na gũikaraga marĩ maitho mũno makĩria kũrĩ arĩa maikaranagia nao, kuona no macokaga kũgarũrũka ciana ciao na gũcigera ngero. Kana ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Commission ya Ũiganania bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩgenete itũra-inĩ rĩa Wĩtemere rĩrĩa rĩkoretwo ritho-inĩ rĩa mũingĩ ica ikuhĩ kũrũmĩrĩra njũragano ya ũnyamũ ya Tamara Kabura na gũcinwo kwa mũhunjia ũmwe agĩkwĩrwo gũkorwo ahahamĩte kamwana kuma itũra-inĩ rĩu. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Kamau Mwangi. Kũrũmĩrĩra ciĩko cia magigi iria ithiĩte na mbere kwĩyumĩria itũra-inĩ rĩa Wĩtemere gĩcagi-inĩ kĩnene kĩa Majengo taũni-inĩ ya Nyeri, aciari na areri a ciana nĩ mathingatĩtwo gũikara marĩ ritho kũgitĩra ciana iria maraikara nacio, kuona irĩ ũgwati-inĩ wa kwahamwo kĩmwĩrĩ no arĩa maraikara hakuhĩ nao. Ĩgĩikia rĩtana rĩrĩ, Commission ya Ũiganania bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩiyũkĩtie cira wa njũragano ya Tamara Kabura, mwana wa mĩaka 7 ũrĩa wakorirwo ũragĩtwo na agathikwo rungu rwa ũrĩrĩ nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩrwo mũnene, yugĩte ciĩko ici iria cionekete kuongerereka irahutia makĩria famĩlĩ iria gũtakoragwo na maithe. What we are concerned about is about
families which are headed by children, whereas when the parents go to look for money and businesses, and then a child is left in charge of a family. Households which are headed by elderly, households which are headed by single parents. Gĩko gĩkĩ kĩa Jumamothi hĩtũku thikũ ithano thutha wa mwĩrĩ wa Tamara kũhithũkio kũrĩa mwĩkũĩrwo wohahami wa kamwana ka mĩaka 10 acinirwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ o rĩu rĩa Wĩtemere gũkĩrurumũra ndereti ĩgiĩ ũgitĩri wa ciana makĩria icagi-inĩ ici. We understand there's a girl who disappeared in March and the grandmother is about 80. So she was not even in a position to report to police. She was just telling the neighbors the girl never came back home. To date, the girl has not been found. A lot of gangs are there, and as a county, we are trying to the best we can to ensure that the people who are already there, everything is, the issue of security is brought to order in that place. Mwĩkũĩrwo wa njũragano ya Tamara atanyĩtwo gũgetĩka thitango kerĩ ga kiumia twerekeire, komishoni ĩno ĩgĩtongoria mawakiri ya mwana ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Egio kama una riboti yo tukiuma mwana ũcio tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Andũ a family na arata a Hannah Waithĩra, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa mwĩrĩ wake wonekire ũtetwo mũgũnda-inĩ wa nyeki thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩka ũthuthuria wĩgiĩ arĩa manyitire mũirĩtu wao mĩgwate agĩtwara mbeca bengi. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathiko ma mũirĩtu ũyũ ũrĩa no ũmwe wa arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya ũhauku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru, ta ũrĩa Robert Maina aratarĩria. Kaburi-inĩ gaka ka mũingĩ ga South Cemetery itũũra-inĩ rĩa Kisulisuli gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Gũkũ nĩkuo thabarĩ ya mũthia ya Hannah Waithĩra mũthee ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ ekinaĩ agĩtwara kĩmanjĩka kĩa 250 bengi kuma nduka-inĩ ya M-Pesa ĩrĩa ararutaga wĩra, na thutha mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũkorwo ũrĩ mũharatĩ-inĩ wa mahiũ mũgũnda-inĩ ũmwe wa nyeki barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Njoro. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 25 na nĩ atiga kana kanini, na gĩkuũ gĩake ti kĩa mũtino kana kũrwara, nĩ gĩkuũ gĩa kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũragwo na akonekana arĩ mũtĩ. Nakuru twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ wa ũhagũku wa ũgitĩri, na nĩ tũkũhoya o tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai thirikari ĩrute wĩra wayo ũrĩa wagĩrĩire wa gũtũhe ũgitĩri. Gĩkuũ kĩa Waithĩra nĩ gĩkuũ gĩa kana rungu rwa ciumia 2 kĩrongoreirie aruti wĩra nduka-inĩ cia M-Pesa gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũthenya wa ira igoti rĩa Naikuru rĩgĩathana mũthuri wa Waithĩra gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thero thikũ 14 agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. The respondent shall be detained Nakuru Police Station for a period not exceeding 14 days from the date hereof. The investigating officer is directed to ensure all investigations are conducted expeditiously. Andũ a family na arata rĩu matigĩtwo na mwĩhoko kĩhoto kĩa Waithĩra nĩ gĩkwenjerwo na njĩra ĩgwete. Gũkũ maabitha ũtuĩria makĩenda gũthuthuria mbica cia CCTV barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue kuma nduka-inĩ ĩrĩa Waithĩra ararutaga wĩra nginyagia bengi-inĩ ĩrĩa atwaraga mbeca nĩguo cionanie harĩa anyitĩirwo mĩgwate na nĩ acio mamũnyitire. Muno taikaria Naikuru tondu mũirĩtu ũkũratuĩka anyitĩirwo mĩgwate gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru kũndũ kwĩna CCTV ingĩhota kũbuatĩrĩrwo mũno makĩria na ihote kuonania ũmwe wa maũndũ maya na amũnyiti mĩgwate nĩa. Thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtũhe ũgitĩri tondu twĩna haki ya kũheo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũkinyanĩire nĩ thirikari ya Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Gimono Robert nĩ riboti yo tũgakihoka kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Twamba tũikĩrie ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩirie. Ready
for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Ira yokerire mehaka nie ndioi ni muguthire na shuma Mekirire itu to be please. Please. Where? Kwaje umuthi wageria wana ucio we? Tukuhitania ni undu wa kagiri, tukuhitania. Aya. Ndigitikira. Omo kagiri. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate. Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwithie turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Eda shakarite gutwara iharo-ini kuria timu ya Harambee Starlets irahotereire ni timu ya iritu ya bururi wa Morocco yoikane ta Atlas Lioness muthenya wa hwai magitandikwo bao 5-1. Starlets gukinya ihinda ria guikiria maraikananitie hinya na bao 1-1 bao ya airitu wa Beldin Odemba igikunikwo ni muthaki Falisa Adhiambo. Riu airitu aya marongoreirie hĩmbĩtano cia Sekafa cia airitu iria igatabanio tariki 12 mweri uyu turi muciĩ wa Dar es Salaam bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Prepare for our qualifiers AFCON ya next year na believe tukirekebisha makosa mapema then kila kitu itakuwa sawa. Kwa team naweza sema tumelearn a lot kulingana na timu yetu bado tunaibuild, so wenye wamejoin team wamelearn, so itatusaidia kwa game yenye iko mbele yetu at least. Kugera kwenye fara wa timu ya Faraja Didier Deschamps augite ona thegia squad yake ukorwo egumeirwo ni nguraro kiondorita marina hinya wa gwitiria maruru ma ateteri ya ikombe kia mbitika cia mabũrũri gĩtaro-inĩ kia Rũraya Spain utuku wa muthenya wa umuthi. France igukorwo itari na motungata ma athaki ta defenders William Saliba, Diot Upamecano na Jules Kounde, no indi maratanya gukorwo makihuthira njorua cia PSG Kylian Mbappe na Desire Du na Osman Dembele gukorwo makimatha bao ngucanio-inĩ ya semi-final. Muhotani agatukorana na Portugal thiini wa final muthenya wa Kiumia.
na mwehitukitie ndagika 42 hau niho tukurikiria mohoro maito ma inoro hwaini ota mutugo magikuma mukira ona shihada tha ithato muthenya wa aramithi muthenya wa taukiro na muthenya wa ngano cia nduthi jitago murikio wa mucoki tucemania ithaa riu tuma hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia wito na ruthiomi rwa tauri na njira ya cieko.